Alright, bitabu-ini aka meme kayo kama gigatheti cigana na nĩ ciangathia gũkinya. Tuna gatheti ya Nation, gatheti ya Standard muthenya wa umuthi na muthenya wa Jumatano ni Wednesday tariki 28 mweri wa kerĩ mwaka wa 2024. Tumurike gatheti ya The Daily Nation na gatheti ya Standard na rogana rurekerirwo muno thini wa gatheti ino ya The Daily Nation ni uhoro wigie thama nene muno iria koretwo kuo ya arutwo makirutwo thukuru cia private kana iria cietagwo academies magitwarwo thukuru cia muingi thukuru cia thirikari. Ni gatheti ya The Daily Nation karatathi ka mbere, gatheti ya Standard karatathi ka mbere rogana rwandikitwo horo igie ndeto iria yumbukite igie mishamanio iria yanakorwo ku gatagati ka mundu gwitwo Raila Oding na Ruto iria tanakorwo kana itari yakorwo ikiumbũrwo kuri muingi undu muna icera ria orira rirakorirwo githie kuria kana marakorwo magithie kuria mwena wa Uganda kwa mundu gwitwo Yoweri Kaguta Museveni thiini wa itanya kana thiini wa igeria riao ria gukorwo makiambĩrĩria campaign cia gwikira mundu gwitwo Raila nigetha akorwo akiyukia giturwa kia utongoria wa urumwe wa Africa ni African Union. Na kitumurika gatheti ino ya The Daily Nation na lekura tuikati gukoretwo kwina thama na njira nene muno aciari aingi makiri na makiri magithamia ciana ciao kuma private schools kana academies magacitwara thukuru cia muingi no ni kurumirira wagi wa mbeca kuringana na uthuthuria uria wekitwo ni gatheti ino ya The Daily Nation kuragituika ati uhoro wa korirwo kihanika na njira nene muno kiambiriria kia mwaka uyu turi mwaka uyu tamu ya mbere niguo ndeto na korirwo kioneka na njira nene muno na ni uhoro wigie wagi wa mbeca gwituika ati ona thegia okorwo thiini wa thukuru cia thirikari cia muingi gutikorwo kwina maundu kana gutikorwo na motungata makinyaneru ta maria makoragwo ku thiini wa academies kana thiini wa thukuru cia private. Aciari aria makoretwo magitwara arimu kana makoretwo magitwara ciana ciao thiini wa thukuru ici matiramaka no marauga ati bia nicio cikoretwo ikirehe thina na waituika ati maundu maria maingi makoretwo makiri ku thiini wa thukuru cia muingi matakoragwo ku thiini wa thukuru cia private ni maundu megie ukinyaneru wa macini iria cikoragwo thiini wa thukuru ici uhoro wigie arimu aria makoragwo thiini wa thukuru ici matiraigana kana ti a kuigana taria makoragwo thiini wa thukuru cia private. Na aciari aya makoretwo magitiga mathire manene muno thiini wa thukuru cia private maria makinyite o mamilioni ma mbeca undu uria niguo koretwo kihotomia uheani wa motungata ma kimathomo thiini wa thukuru ici cia private kuria arutwo aya makorwo makirutwo thiini wa thukuru umwe witagwo Bungoma DEB Primary School kuria mwena wa Bungoma kuragituika ati tamu ino ya mbere ya mwaka uyu wa 2024 ati kwina arutwo makiria ma 300 eru aria marakorirwo magioka thiini wa thukuru ino na hari arutwo cio 300 kuragituika ati makiria ma arutwo 200 marakorwo magithamio kuma thukuru cia andu kiumbe nicio private schools kana academies. Na kuringana na mwalimu munene wa thukuru uyu wongerereku wa arutwo na njira ino nene ni ukoretwo ukihotomia mibango umwe na mihango ya o muthenya thiini wa thukuru uyu kuria kuratuika ati muthia wa mwaka muhituku thukuru uyu wari na arutwo 391 magakiongerera na makiria ma arutwo 300. Kuratuika thiini wa thukuru uyu irathi koretwo cikiyura o nginya gukaga gwaikara arimu nao mena ihinda iritu muno kugeria gukorwo magitangikira arutwo umwe kwa umwe tondu kuragituika ati thiini wa thukuru uyu kwina arutwo 100 ria atatu na wakigwa arutwo ni makiria ma 4,600 wetuika ati o murutani kana o mwarimu arekora ena arutwo makiria ma 60 gatagati ka 63 guthie nginya arutwo 70 hari o mwarimu kone kiuga ati na githungu ratio ya murutwo kana ya mwalimu kuri arutwo ni 1:70. Mwalimu umwe akorwo aratangikira kana arakorwo agithomithia arutwo 70. Munene wake nake muikariri giti wa thukuru cia andu kiumbe ni wetagwo Kenya Private Schools Association etagwo Charles Ochome augite ati aciari aingi ni makoretwo makiremererwo muno ni urehi wa school fees na thukuru ici ikageria uria cingihota gukorwo igitirithania na aciari o kahora ikinya gwa ikinya na wetuika ati aciari aingi aria hau kabere miaka iyo yana hau kabere marakoretwo matari na thina ona hanini gukorwo makiriha thukuru kana gukorwo makiriha school fees thiini wa thukuru ici cia andu kiumbe cia private. Riu ndagikena ni makoretwo handu haceke nikio makoretwo magithamia ciana ciao kuma thukuru ici cia private magatwara thiini wa thukuru cia public. Na wagi wa mawira uhoro wigie kurengwo mishahara kwambatira kwa garama ya muturire ni mamwe ma maundu maria macungiriria aciari aya gukorwo magika mathabu mao na makorwo magikinyukia makinya maya ma gukorwo makiheria ciana ciao thiini wa thukuru ici cia academy makamatwara thiini wa thukuru cia muingi.
na kimundu gwetwo Ezekiel Mashogu uyu niwe koretwo agitongoria kana wakorwo agitongoria ministry ya education kana ya githomo augite ati ministry yake ni koretwo ikinyita riboti ino yegie guthamio kwa arutwo na agetikira ati ni makoretwo mena unyihu wa arimu o undu mwe na indo cia kuheana motungata thiini wa thukuru cia muingi no kuhana uguo akauga ati thirikari ni rakorwo ikioya makinya maria magirire na akorwo igika oria ingihota gutigirira ati thukuru cia muingi ni ciakorwo ikigacirithio na akauga ati thirikari ni ikoretwo ikirekereria makiria ma ciringi bilioni 1 iria ciokorwo ikigagwo thiini wa constituencies ciothe nigetha ikorwo ikihuthika thiini wa kugacirithia thukuru ici cia muingi thiini wa motungata o undu mwe na arimu aria makiri thiini wa thukuru icio tukimulika kaunti ino ya Nairobi thiini wa kaunti ino ya Nairobi kwina thukuru makiria ma 800 ici ni private schools kana thukuru cia andu kiumbe gwetwika ati nacio thukuru cia muingi kana thukuru cia thirikari ni thukuru 200 ugeringithania thukuru 800 thukuru cia private kana academies uringithania na thukuru 200 thukuru cia muingi ukona ukiuga ati arutwo aingi makorwo magithomera thiini wa thukuru ici cia private no wakigwa ati arutwo aingi marakorwo magithamio kuma thukuru ici magatwarwo thukuru cia muingi iria itari na marihi makiri iguru wetwika ati thirikari ni koretwo kinyitanira na honge igetiganite cia andu kiumbe undu mwe na aria makina thukuru cia andu kiumbe kana thukuru cia private thiini wa itemi ria gutigirira ati ni wakorwo kwina ukinyaniru thiini wa githomo wetwika ati utungata thiini wa thukuru cia muingi ni ukoretwo ugikirorwo na njira njega ni thirikari ya county ya Nairobi na kuringana na Kenya Primary School Heads Association mutongoria wa ruhonge ruru kana mutongoria wa association ino etagwo Johnson Nzioka augete ati guthamio kwa arutwo kuma thukuru cia andu kiumbe guthie thukuru cia muingi ukoretwo muno gukihanika kuri arutwo aria mari kuma grade 6 guthie na iguru o nginya thiini wa junior secondary school tumurike rugano ruru rugie mundu gwetwo Raila Odinga na William Ruto koragitwika ati ndugu ino njeru gatagati ka mutongoria wa bururi William Samoei Ruto na mutongoria wa mwena wa mung'ethaniro ni mundu gwetwo Raila Odinga nikionereria ati gutikoragwo na tho cia gutura cia kiuteti thutha wa mbica ukorwo igitherema thiini wa nenda Ruto na Raila mekuria thiini wa bururi wa Uganda icera-ini riao kuria marakoretwo magicerera mutongoria wa bururi ucio Yoweri Kaguta Museveni ni marakorirwo magikioneka ati ne hamwe mena mwario umwe no thutha wa githurano kinene kia kira kieriga mwaka wa 2022 ririkana ati Raila Odinga akoretwo ahana ota muigwa uria akoretwo githecanga Ruto na thirikari yake kana wathani wake hindi ciothe wetwika ati mundu gwetwo Raila Odinga ni akoretwo akiregana ogia fiu na ithurano icio kana maumirira ma githurano kiuga kiuga ati ona thirikari ino ya mundu gwetwo Ruto irakorwo ikiruta wira mugaru na katiba kana mugaru na watho no kiuria kinene ni giki niki kingituma uria utuire ahana ta muigwa agagitie Ruto na thirikari yake atwike ati ni makorwo makiaria kimwe na mutongoria wa bururi kwa hiyo ukorwo ati Raila Odinga arageria gwika uria ekite thiini wa thirikari ya Uhuru riria akoretwo agikia munini wa mutongoria nja wetwika ati hihi no ukorwo niguo arenda ukorwo agika nigetha korwo gikie mundu gwetwo Rigathi wa Gachagua nja na ukorwo agitwika ati maundu ni maingi muno makoretwo magikiariririo na wetwika ati ciuria ni nyingi muno ikoretwo igikiurio na hena mwe ukoretwo akiaria korwo akiri munyiti baru woma wa mundu gwetwo Raila Odinga etagwo Robert Alai we MCA wa mwena wa Kireresho ward guku Nairobi na ugeti ati kugigakinya ati Raila Odinga ndagakorwo thiini wa kihitahitano kia mwaka wa 2027 gukorwo wetwika ati ni mundu gwetwo Ruto na Kalonzo magakorwo magikirwira giturwa kia mutongoria wa bururi wetwika ati atongoria kana arumiriri a kiama kia ODM aingi ao magakorwo magithura mundu gwetwo Ruto handu-ini ha Kalonzo agikorwo ni akorwo akirugama ari na kiama kana na muungano wa Azimio oho thiini wa ndumiriri yake kana thiini wa ndumiriri anakoretwo kigathika thiini wa mutambo wake wa X ongereire kuga ati arumiriri aingi a ODM magihoka mutongoria wa bururi Ruto maikorwo manegeretwo Ruto na Kalonzo Musyoka makorwo magicagura mundu gwetwo Ruto na maikorwo makihoka muno Ruto handu ha gukorwo makihoka mundu gwetwo Kalonzo Musyoka na Ruto akoretwo muharine wa mbere hari gutigirira ati mundu gwetwo Raila Odinga ni akorwo gika campaign na akorwo akiyukia giturwa kia utongoria wa urumwe wa African Union thiini wa githurano kiria gikoretwo gikietererwo mwaka ukite niguo gakorwo gigikika mwaka ukite na ikinyira mundu gwetwo Ruto gwetwika ati ni agutigirira ati Raila campaign yake ni akorwo githie na mbere uria kwagireire na giki ni kionania ati Ruto ni wa kwihokeka kiuteti ni mundu wa kuohanira
kiuteti na wetweka ati mwena-ini uria ungi nake mundu gwitwa Raila Odinga angikahotana na korona yuki agiturwa kiu gia gukorwo ari thiini wa utongoria wa African Union ndagakorwo thiini wa kihitahitano kia mwaka wa 2027 2027 hindi ria mundu gwitwa Ruto nake agakorwo akirugama itena riake ria keri kuria akenya mamuikiria kura nigetha akorwo agithii na mbere gukorwo agiathana gwetwika ati angikorwo mundu gwitwa Raila Odinga ni akorwo akihituka mwaka ukite atongoria African Union mwaka wa 2027 ucindani ni wakorwo unyihanyihite hari mundu gwitwa mutongoria wa bururi Ruto na mwena wa mungithaniro naguo ni rakorwo kioneka ati kwina ngucanio ya kuoya kana ya kumenya no gukora kioya ithenya ria mundu gwitwa Raila Odinga kuna korwo gitwika ati Kalonzo Musyoka kambe yake na kambe ya mundu gwitwa Wycliffe Oparanya uria wari gavana wa kuria mwena wa Kakamega ni makoto makigucania makienda kumenya hihi no gukora kioya ithenya riria rigutigwo ni mundu gwitwa Raila Odinga mwena uria ungikora gitwika ati kungigakinya ati Raila Odinga nake ni akahotwo kana ndagakorwo akihituka kana ndagakorwo akihotana thiini wa mwaka ukite gukorwo agitongoria AU kuna gitwika ati hau niho hihi uhoro wigi uteti wake wakorwo gikobobana tondu kuna gitwika ati agatuika kiria ngatheti ino ireta damaged goods indo thuku ogia fiu gitwika ati riria yakorwo rigikorwo riri igutha inene muno ria kiuteti nondu uria ungikorwo kihotomia na njira nene muno uteti wa mundu gwitwa Raila Odinga ona kuhana ogwo icera ria mundu gwitwa Ruto na Raila rirakorwo rikirehere a Kenya kimako kinene matetereire gukorwo makiona undu tocio na oho marakorwo makihorera ngoro makimenya ati ihuhukanio na kihuhukanio thiini wa kiuteti kana thiini wa uteti wa bururi wa Kenya ni wakorwo ukihorera kana gutigorwo kwina ihuhukanio gwa kahinda tukirande twehutanĩtie neno ni horo igia mundu gwitwa Kalonzo Musyoka thiini wa ngathĩti ĩno ya The Daily Nation kuna gitwika ati kambe ya mundu gwitwo Kalonzo Musyoka ni koretwo ikiorota na kumenereria kambe ya mundu gwitwo Raila Odinga aria makorwo thiini wa uteti marigicĩirie mundu gwitwo Raila Odinga ni morotetwo ni kambe ya Kalonzo Musyoka gwitwika ati hena mubango wa gutigirira ati Kalonzo Musyoka ndanakorwo akinyitwo mbaru kuna gitwika ati kuringana na mundu gwitwo Fala Maalim uyu ni korwo ari deputy party leader wa kiama kia Wiper ugite ati kambe ya Raila ina mubango wa gutigirira ati ni makorwo magiteaniria mundu gwitwo Kalonzo Musyoka na makorwo makinyita mbaru mundu ungi no ndoyo ukite muthenya omwe tu thutha wa kambe ya Raila Odinga ukore kihana mukana kuri Kalonzo Musyoka na kambe yake ati ambe anyitithanie gicigo gia kuria kwao mucii kuri mwena wa Kitui Makueni na kuri mwena wa Machakos na atigirire ati kiama giake kia Wiper nikio gitongoretio nikio kirauga mwena ucio na akorwo akinina ciama ingi ciothe ciri kou ari hamwe na kiama kiria giragitongoria gia Kenya Kwanza oho ni maugite ati Kalonzo ambe atigirire ati aikia othe akura aria makinya 700,000 a gicigo kiu gia kuria kwao ni giakorwo gikiandikithia kana makorwo makiandikithia mari ta aikia akura no naguo mwena uyu ungi mwena-ini wa kiama kia Wiper matongoretio ni mundu gwitwo Party Deputy Chairman Mutula Kilonzo Jr moritie Kalonzo akorwo gitianiria mikana ino iraheanwo ni mwena wa ODM na agakorwo akiuga ati Kalonzo Musyoka onakorwo ODM ndikamanyita kana ndikamunyita mbaru nigakorwo igeka kambeini ciao na makorwo matikenda kumunyita mbaru ni makorwo mageka kambeini mari oika na mundu gwitwo Kalonzo Musyoka akorwo akirugama ari o woika no ririkane Kalonzo Musyoka akoretwo akinyita mbaru mundu gwitwo Raila Odinga maita o matatu thiini wa githurano kia mwaka wa 2013 mwaka wa 2017 na mwaka wa 2022 nake Raila ni akorirwo akirira mundu gwitwo Kalonzo Musyoka na akiuga ati ni akorwo akimunyita mbaru kana ere munyita mbaru hatari na mikana o yothe ona kana ihengesha nikitumurike ngathĩti ya Standard na maingi mari thiini wa ngathĩti ya Standard ni mari thiini wa ngathĩti ya The Daily Nation horo igie kuria mwena wa Uganda icera ria mundu gwitwo Raila na mundu gwitwo Ruto no ngathĩti ino ni ikoretwo ikirora rugano ruru na njira ingi kauga ati ri mundu gwitwo Ruto na mundu gwitwo Raila Odinga icera-ini riao ria kuria mwena wa Uganda kwa mundu gwitwo Yoweri Kaguta Museveni ni rikoretwo rikihingura maundu maingi muno na gwetwika ati ndugu ya kiuteti ya mundu gwitwo Ruto na mundu gwitwo Raila Odinga ni rakorirwo kioneka ti hindi yambiriria tondu maundu maya ni mambitie o gatene mutongoria wa bururi wa Uganda nake ni rakorirwo akihũthĩra icera riri ya mundu gwitwo Ruto na Raila gukorwo akiarĩrĩria kana gukorwo akiaria na thirikari ya Kenya rakorwo akiuria mundu gwitwo Ruto atigirire ati ihengesha iria ciho hari uhoro wegi ukui wa maguta kuma guko bururi-ini wa Kenya makahitukiria guko bururi-ini wa Kenya magatwarwo kure mwena wa Uganda ati ihengesha ciothe ni ciakorwo ikieherio nigetha makorwo makieheria cira uria wi igoti-ini kuria makorwo magithitanga bururi wa Kenya na oho makorwo magicokia biacara thiini wa bururi wa Kenya igie ukui uyu wa maguta na tugicoka thutha o hanini kuma mweri-ini wa 10 mwaka muhituku mweri wa 10 mweri wa Oktoba guthii nginya Dithemba mwaka muhituku bururi witu wa Kenya ni wakorirwo ukiurwo ni makiria ma ciringi bilioni 32 billion iria cigia
ingĩkorwo ikĩingĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya thĩinĩ wa thogori ĩno kana thĩinĩ wa ũkui ũyũ wa maguta makĩgera gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya magĩthiĩ kũrĩa mwena wa Uganda. No kĩririkana cira ũrĩa kuo no akorwo thirikari na ĩkorwo ĩkĩmũrĩka maũndũ maya wega na ĩkorwo ĩkĩeheria hihi ihĩngĩca icio ciothe. Thirikari ya mũndũ gwĩtwo Yoweri Kaguta Museveni nĩ ĩkorwo ĩgĩcokereria ndeto ĩno ĩgiĩ ũkui wa maguta makĩgererio gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Na gwatuĩka atĩ he mũcemanio warĩ ho wa thiri gatagatĩ ka mũndũ gwĩtwo Ruto na Raila Odinga na mũtongoria wa hau mbere wa bũrũri wa Nigeria mũndũ gwĩtwo Obasanjo. Gwatuĩka atĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ makorirwo magĩikara thĩ makĩaria na magĩkorwo makiuga atĩ nĩ mona mũbango mwega wa gũtigĩrĩra atĩ Raila Odinga nĩ akorwo akĩrũĩrĩra gĩturwa kĩa ũtongoria wa AU na oho-rĩ akorwo akĩeherera kambĩini cia gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Na macio no mamwe tu marĩa makĩrĩ thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ.